Sira nyimire gatene kidogo ugo ndina kora guthukite kindu kuma ne bra bra ne kurite twakiwa no wega tondu ne turagibatarite ihinda inene koguo ndagikinya wega one we witaga Kanyi nditore kwa jitagwo Nicholas Kanyi yes ni managing director wa company itago Regenerations Properties Limited tukoragwo twina office itu haria twitaga Ruiru bypass stage itago hideout hau ni office itu ire wira uria turutaga ni wira wa kwendia migunda broti mena tofauti ya bururi na ni tugikoragwo rimwe tugiakira andu manyumba kabisa gwedaga wigweterego nigetha tunyite wega netia wikaga na kaje migunda kuria radio ndona terathi githira ya Kiambu ni guthigarite migunda Kiambu iri okuo tondu nere ya kiguri tugatenere kirere kana atirathi wikigia goro oguo mundu uteokorwa agurite no ne pagagurite hau kabere ugakora atiri mundu rera kugura hindari no nginya akorwa akihuthira mbeca makiria uria irari hau kabere na gitumi kinene ne gukorwa ati Kiambu ungirora ne tungiuga neighbor ya Nairobi na koguo mundu uraikara Kiambu no akorwa turuta wira comfortable Nairobi na agacoka kainuka na ndikirona andu aingi marenda kugura ni undu wa gwaka micii yao kuu mundu handu ariumaga agoka karuta wira na agacoka na nikirona nayo uria guthiaga tondu watho ukoragwo hana ati uria demand iguru na gumbe no guthia ikiongererekaga no gutikiagite kundu itigarite tondu nayo ragithiete uria kuhiriirie kanyiha no ire wathia thiini ndugikiaga mundu ndangiagirwo kindu koguo Kiambu bado iri okuo na nikuna vita migunda yekirirwo muno ikigia goro makiria gukira uria kwagirire atarungirora ataruka mugunda Miami no gocoka ukarigithania na hapa Hill Kenya ukarigwo niko kwagire ukona goro no gakora Miami kwenda iri gukira nginya hapa Hill nituge atiri uria kuri ni ati watho wa biashara ukoragwo ati uria kindu kirendo muno no go bei thiaga ikiambataga uria kwiragwo bauga na githongo the law of supply and demand ndamiona no riu tondu turoga atiri bururi witu ri ndurakura agikorwo ni Nairobi na the neighborhood yayo ri urakora ndiracenjia no andu aria tari ungirora andu aria maraikara matura maria marigiceirie Nairobi Kiambu uguo ri population no irathi kiongererekaga uguo andu ni maraingiha gukira tiri uria wigana na uguo nitakuga atiriri andu acio maroka na aria population ni irakura ri no irabatara handu igwikara tondu we wakorwo ihaku ri ugie na ciana ciaku ithatu na we haria watigeirwo hi ni aciari aku haria mwagairwo gakuota ciana ici tingiganira hau uguo no nginya thutha ihinda fulani na umende kuma magara madanduke nigetha mundu one handu hake koguo o tiri uria haha gacigo akongo ni Kiambu tuga ngoro ni kilomita cigana square kilomita iria ciho itiracenjia no andu ni marekate ni marongerereka na nikio kuona riu urakora ati bururi wa Kenya ogo ni uhoro wa migunda ni wathi wako iguru muno keri kwi mabũrũri namo makoragwo mena mawatho ugakora ati mena mawatho ati tuge ngoro ni migunda yunitwo ni thirikari uguo mundu ndangiuga ati mugunda ni wakwa ta ungithi Ethiopia ukoragwo kwina mawatho ta macio ati tiri mugunda ni wa thirikari riu ni ati uthia uka approach thirikari ria we urenda ogo ni urenda kuhingura wira ni urenda gwaka ugathi magakuhe sehemu fulani ukeroha no gwaka no Kenya tutire no horocio tondu migunda yunitwo ni andu otho gukire migunda ria kiyunitwo ni thirikari no migunda ria meigiri tewe radio ri neria yunitwo ni andu na koguo mundu kuringana uria hana ungithie thoko kiendia nyanya ciaku ukore no we wina mathanduku mere na gutire mundu ngikurehete uguo kitu kenda kwendia igiri no nginya ukendia uria kiti kuringana uria thoko ikihana uguo na Kenya no gutukihana na ndeuria niguo gukuragia koguo mugunda ucio ura justify to supply na demand niguo wagire ukoro kiuma nituge ndungi hota kuigirira hati na wigirire ku muiganu ungiwa atiriri gitumi kinene gia gutuma mugunda ucio ukoro kiuma uguo niki tondu tuge kwa muhiano hihi no haria tuge taru bypass miaka ta 10 mthiru ri mundu waguraga mugunda bypass ri mugunda wake muna kuota uma kindu 300 ma 50 uthiete muno wanenda kuota ikas umuthi uyu mugunda ucio ri ni milioni uraigwa radio milioni 70 milioni 80 the same piece of land mugunda ucio tari wahana nduhanditwo kindu kana uria waikarite na ugakirora ukona atiriri miaka 10 ri maundu maticenjetie bururi uyu witu ati na njira yo nene no niki giatuma mugunda ucio ukorwo gicenjie uguo one hindi yo ri kundu kuu kwari weru gutiari bara bypass riu ni twakirwo gutiari andu maikaraga kuo riu maundu macio mothe ni mokite mahanikite na nikio ringi ukuona na nikio maita maingi twiraga mwiroreri tari mundu urenda kugura kindu
ndugatengerereria ati maendeleo mokire handu niguo urathi kugura mundu endaga gathi gabere maendeleo magukuraga ogo ni bara ni mai ni thitima reke igukore ugurite kindu giaku hau tondu riria cioka value ne taragwo thiini mugundo ucio ugiuka gwika ate taru ugithi ona ugithi ukagura handu urakora mundu agakora nona nyumba iria ciakitwo kundu guku oguo arakuonia maendeleo maria mokite thutha uyu no matuku macio marari hore hinde gutare na maundu macio ri ni ungira kuonirie ni ungihotire kuna gucituka muro uyu ni weru ni weru ndugikati riu uguo niguo ukihana haya tareke tuke horo wa tarugo wajira mukoragwo ruiru ruiru ni andu muno marakaya tha ici nindo agutunywa migunda uici wa migunda raiyo ati migunda raiyo ati kwa hinda riri ni wengi muno nindo wa kiuria kiu na nima no jetekani na ati ne gukoretwo kwina mathina ma githemba kiu na ni wega muno kwireroreria ati mundu agithi kugura kiri uragura ni wega gukorwo wina ugi umenye no urakwenderia na wiki uturia makiria muno tondu maita maingi ni turatengerera maundu hihi ukona ta waga kugura umuthi ta rucio gukorwo gwathira tondu uria ringi andu aria marendia maragathiriria na marakwira maundu maria mega meho no wega guthii kinya gwa ikinya ugituika ni urenda kugura ogo ni mugunda ni urenda kugura gitumi kaba uthie kahora ukinye ukira utengerere na wage ukinya hari urenda gukinya na kugo ndi kuga atiriri kiria kiratuma migunda ringi korwo kiyuri twina andu aingi muno mamenyire biashara ya migunda na biashara o mundu wothe ni araririria kuyana kamugunda gake na koguo ri gukingirira mikora mingi muno thiini wa wira ucio wa wendia wa migunda koguo kurathi atia ni ndoka ni ndamenya he mundu genuine kwa muhiano urenda kwendia mugunda wake na ni augite ni arenda kwendia mugunda wake kurakorwo kwina andu marathi makauma makamenya tondu kendia mugunda mundu ni akoragwo ethetire mundu umwe eri kana atatu kamera no nyere kwendia mugunda wakwa na koguo muginyonera mundu no mundehere agacoka agakimera na makimera atiri thutu tukope ya taitu nigetha tungikino giona mundu ri tumwire ageke search akonfirm mugunda ukiriha ndenda gukwira njira ile cio uyu ni njira imwe ugona mundu ni akeneo kope ya taitu andu aya mikore no muria mukora bane yo taitu mukora ugoka no wona kope ya taitu ugoka we muguri ona no ukorwo we ni urakenda gufuata njira ile ciagirire ukagora ke he kope ya taitu geke search ugathi ugeka search yako weka search ukona mugunda ni mwega tondu kope ile ukehetwo ni genuine macokete makoya kope no magathi magathondeka taitu fake guku na irofi rivaroli riwe ni weka search na weka search na kope iria njega ugo search ni mwake wega na wona mugunda wiho ugicoka riu wakiona ni mwage mugithi process yako gurana ugakirwo taitu no original ni fake ndido hayo photocopy wa hayo photocopy taitu original ina mwene no wathorekerwo taitu original ya photocopy ya original wathondeke riu urekire search na copy ya original aya macoka mathi mathondekithia tondu riu meke na mena details cio the mathi mathondeka fake title wagi ukawarikia no uko kihana original tondu riri ina ndoki iskire genuine details cio na sinigutwara na photocopy ya gutwara na ile wekire wagi uka wakirikia reki kuri hano warike kumari hari uri hari kimara marigeke ukoya riu documents nigetha ukitware kwa mugunda ugekete transfer hau ni hore menya na title no ni fake tondu kure kwa migunda ni maki kumenya title ya original ya fake wakiro title no fake ni fake sigathi uguo sigekate igathi uguo iyo ni njira imwe na hari njira ingi urakora andu no ningi no mareka ati na nikio njiraga andu maita maingi tondu andu ingi matina ugi ucio wa migunda ri wakinya ni kugura mugunda ri etha andu mangi gutara tondu ni ukubatara ringi gukorwo wina wakiri ni ugubatara gukorwo wina surveyor mundu qualified tondu na migunda urathi ukonio mugunda wonio mugunda ni mwega muno nigetha urihe mbeca iria andu aria marenda no mafu-ini tondu ndu guthoma mafuri ngona ndu ina shughuli uthia ukirwo atiri mugunda uyu niguo redio haha wikarite uguo uhana u no gathi ukirwo geke search ukaheo copy ya title geke search uthia geke search ukona mugunda ni mwega no ukariha no in the actual sense mugunda uria wendeirio uria ukuria hururuka-ini ya mugunda ya ruwi uguo we wariha mugunda uyu na warihio mbeca iria ciagiriire tondu nona mugunda uyu ni mwega muno no mugunda waku hari uri wi handu hanene muno taru ungimenya atia guthie kwa physically na niguo ndakwira atiriri undu wa mbere ri gwitwara wendo no witware na wage kumenya taru tuge wigithiji utoi horo wa migunda na utoi horo wa map guthoma map nikio ndakwira hena bata wethe surveyor ukigura mugunda sheria surveyor qualified surveyor umwire athie
aku confirm ira mugunda ucio niguo uria watwaritwo weto no agitwaritwo koni mugunda na identify beacons cia mugunda ucio kurigana uri mugunda ucio igana nigetha riri hingo ciothe ugitwara survey na koni beacons ni maheanaga beacon certificate uguo no akwire beacon iyo nayo mugunda ucio niguo ucio na kungigathi kuhitana ri ni ukahota guthitanga survey ucio tondu ugukimura niwe wahingicire tondu wanjiri niguo uyu na riu koguo wonete ni kurora mafu akwire mugunda waku haha urero ino title tino title ino ri iri ona haria mbere makiria uguo haha hatikinyetie mbeca icio urero urihe tondu haha hena kuria ruine kwina raithi gukira ha faraine koguo mundu ni ekwenda kugia na ugi ya koguo maundu ma mbere ndakwira atiriri involve andu aria marutaga wira ucio ukigura etha surveyor qualified etha wakiri ni undu wa process cia guthie kuriha na gwika ate mari hindu getikire kurihaga mundu ate mugacemanagia ofisi ya mundu ni kura munegerera mbeca guthiti uguo kana ukira gutume mbeca na M-Pesa unless ni mwajitie process na wina ma kire uragura ndi kia mari tiga gwitikira maundu macio na ndugatengerere thie kahora makinya maria magirire mugunda no ngirora watho heanaga thiku naite ugikagura mugunda uguo ni uhe process irathi na mbere nginya matuko macio makinyanire koguo ndugatengerere thie ukahora nigetha ukinyire ihinda ria yagirire haya icio ni horo mwega muno ndanyita hau hakiria itari mundu agikorwo ni arenda kugura mugunda na ndarikiti kuri hai koguo ndaranengere tutaito acoke akweri mutumia yake kana muthuri wake singe mundu ucio ndukurira ni urenda kugura mugunda pole no ajia kugura mugunda na ndunegere tutaito koguo nduraifai to nginya rito indire yaku na ni waimagara na mutumia yaku ndaroe kana yo spouse ndaroe okay odo wa mbere hihi ni urarikiti kuriha kana urio gitaka urio process ya kuriha okay kaingĩ na kaingĩ ũrĩa gwĩkaga tarĩ ũrĩ aikore una nikio ndakwĩra he bata wa kũthie process iyo tũrauga legal process ukorwo ina wakiri na details yaku nĩ ekũhota gũ contact ũngĩtuĩka ihinda rĩaku no ehera na no watiga family ri nĩ ekũhota gũ contact ogo nĩ family yaku mere atiriri mũndũ ũyũ ararĩ client wakwa na hari process hari maundu arekaga ararithia na mbere namo na matirarikite aikone company jeni na regi ni kura meko gotio however riu naguo company aikone tugenta ne tugo kagwitu kwa regeneration cia mothe na ne twajia kugura documents citu ne tuko twina hard to specify atiri on next of kin wa kuri no different nigetha in case kungihitana ri ne tugwita mundu ucio tumwire atiriri kana rigi ndu na mundu ni agithiaga kuona tutiramenya ni akwite no ne tukuhurira next of kin tumuri atiriri fulani ri turari na mugunda akoretwo akiri hai na ni akoretwo atekuriha itondu ringi ni mundu areha na installment na ndakoretwo akihe ihinda rigana ona riu ri ukirwo ni kigwa githire na mbere so what you are supposed to do sale agreement ri ria mukondikania sale agreement ri rimwe ni roraga ne kuona maundu ta macio ringi no makihappen na niko na provision ati uko ni kambuni aiko ni uraguraga kindu na ni wakiria matuku maria wagirwo ni kugura ni magio gukwandikira notice na notice yo niyo gitaithia nginya family yaku kumenya atiriri mundu itu ni aguraga kanyamu baba kana muthuri wako ni aguraga kanyamu gwa kambuni fulani to notice yo niyo kare imwiraga twamuhe thiku 21 murikie kuriha kana twendie mugunda uyu tondu ni mukoretwo muneta watho uria twekete mandiko maria twandikanire koguo he na provision iyo ati aria marendi magirwo gucoka kuri inywe mamwire tutiramenya kire kiratuma mwe kwendia mwe kurikia kuriha koguo no tuwe ikinya ria kumuhura penalize tumuhure penalty tondu wako wa kurikia kana twajie kwendia mugunda tumucokerie mbeca cianyu kaya broker ni citu ma mugunda ugie goro twatha ukora mugunda raimaga 100 haingira broker ugikinyira mundu uragura ri aragura 300 riu ri ni company cia mugunda kimwe tumuhe broker yongera ha kana siko cigwite kaundu wikite uguo maita maingi na maingi and especially andu aria tari mundu utari na office taidwe nituwe kuri mundu genuine wewe na mugunda waku ni wera kwedi mugunda waku na ukoragwo ringi ona ndukiri hakuhi kire mundu ekaga ri ni kwireragira broker kamera he mugunda ndenda kwendia na cio broker igakihota gutangatha to ne nyingi biu ri ni gutangatha na kire gituma wone mbeca cio ikingi hani atiriri broker makao me raini nene ni ugukora umwe ugakora uyu ri eno cio uria wi mwene mugunda na wakaigana no gatandatũ riu uyu no kigeragia kumwira ati umuhe 50,000 itingigana tondu mari andu aigana no mundu nenda ciake 30 ciringi igana ria 60 riu no mathabu macio mao makagwika ati no kaingire ukambuni ta ithuĩ tutikihuthagira broker we really do that
tondu wira uria turakiruta ri tutifataraga gukorwo tugikate tutifataraga itondo most of our customers magioka office magaitukora tugagitana tugathi process uria hana no rimwe na rimwe ndungiki avoid especially mundu individual wina kanyamũ ga kurenda kwendia ndungihota kuma avoid completely tarira mundu uria angiyo tondu ni kuiyago na green card ni mundu roria kiuria na ndarajira ritwa riake tarira uria mundu angiyo na green card njira imwe ya kuiyo na green card ri njuge thirikari nä rutite wira munene muno tondu riu irageria kugarurira uhoro wa title ko ikiandikwo haria igakorwo in the system ukona nä maraiguĩte makiuga nä gĩkoretwo digitalization ya mĩgũnda obici cia mĩgũnda ona tarĩu ũngĩoneta gũkũ tuge Nairobi rĩ ũngĩenda gwĩka search ya mũgũnda rĩ ndũrabatara gũthiĩ physically kũrĩa gwĩka search nĩ ũgũingĩra online na wĩke search yaku online ĩyo nĩ njĩra ĩmwe thirikari ĩkĩ green card ĩraruta wĩra ũrĩkũ green card rĩ wagũra mũgũnda green card ĩkoragwo na history ya mũgũnda niho handikagwo uria murathi mugunda wendetio uka transfer kuma kuri uyo gatwaro kuri uyo niguo report yo korwo hara green card ni ni kanya physical yes green card ni card ya green ogwereto ndio tari ni gana nini jo no ndenda nigana mundu ngiamenya ogwo green card ri card yo ri ikoragwo capture tuge yo ete uhoro wothe wa mugunda kumare mugunda umire gwe thirikari ugithie kwenderio mundu fulani ucio nake akigarurira mundu ucio ngi nake cio kinengera fulani so wici wa migunda uhoro wa he green card rokagira ni urakoraga tari kuri office cia migunda irakoragwo na ukora magakorwo hari mikora igukunja rigi ogone tuge ni maboroka kana andu aria angi megukunja makanyitanira na andu aria mekuria office cia migunda register muno tutingiwa na register no ni gukorwo within the registry kwina andu mararuta wira ucio naguo wokora so what they do ni ati makamanya muthenya uria uguthie gwika search we ni waheo copy ya title wera uthio geke search na ni ngwirite mugunda uyu no wakwa no mugunda in actual sense tu wakwa koguo ri meko organize na mundu uria wikwa rans andike green card ikiro ritwa riaku riake akiuga no urendia green card yandikwo ritwa riu woka gwika search ri search yume yonanie mugunda ucio no agithiji warikia kuma tugacokia green card ri yagirire ha yagirire iyo igathie gateo na weto ni ugikire search ri ugathi na mbere ukariha mugunda ya koguo ri ringi na ringi ni hakoragwo he bata ungienda kumenya makiria tondu we search reka ya kawaida no wire wakiria kwandikire marua uthie kuria quarantine marihagwo macio kuria ta hingiri thatugu marua macio wandikirwo marua ni uthie wike the search of the green card tiwo gututhia gwika search twika search no uge urenda gwika search ya green card search ya green card yoka riu ekuhete rugano riu ndukuka urutirwo ati ha mugunda no wangania igukurehera rugano rwa mugunda ucio koguo mundu athi kugura mugunda agathia agatia green card ungikorwo wina guoya muno tondu tikuga migunda yothe na wina mathina kwe migunda ungithio gure mutekugea na thina uyu but be sure but if you want to be very sure thiuge wikete search of the green card wandikirwo marwa no wakiri mathie kuria marihirwo neo ni gwe signwo tondu iguka ina report ne signo haha ne korwo certified by the registrar koguo na mundu ucio ngare hethina no thitange ni ukota guthitanga thirikari ministry haya ndero ni uraria ma na ni murata waku mundu to maina akikopi okay no amuna haya ngeithie muno haya tamuria kana ni agura ni muguraga migunda tondu rero ati kwenda kundu kungikorwo na broti ni muguraga ndio na mugunda ni amwendagiria kugura ntuguraga no ri gukuringana haria mugunda ukiri na kuringana na mahitaji maitu ihinda riu no iko na mugunda kundu kunene kana akorwo ena guhanda tungigura koguo mwiri ucio no atwaririe nigetha tuone hiyo ria tungiteithania nake taru niko migunda tigarire ihinda tariri migunda ni tuge otorio kunjuriti muno tondu twari horo wa neighborhood ya Nairobi Kiambu guku Kiambu kwi murimi munini ne binya bejuge migunda riu hari rathi ikionekaga na mbeca tungiuga ciithe kidogo ri ni kundu gwita Ruiru East Ruiru East riha na Ruiru East ni nene tondu Ruiru East yoete kuma Juja farm mugunda wothe wa Juja farm ucio ndi Ruiru East ugacoka ukaruga murimo uria ungi ugakora kundu twitaga Morimu farm ona kuno Ruiru East ni tuge riu area yo ri migunda ni irakorwo
bei reasonable bei 50 by 100 reasonable ni taki 50 diraro riu kuma 500 gucoka na thi kuma 500 go gucoka na thi riu yo ni bei regiuga riu kwi murimi munini hemudro igate etagwa Isaac Chance arajira atiriri ikireka gitumita miguda yagiye goro ni uria muroka kutangariria miguda yanyu gwa TV na kwa radio mukimitaga bros maguta kwina thitima kwina mai kwina thukuru irakwo hau agakini gikogera ona rerire irakwo iragerwo hau ri muguda ucio na ringi ona gutindo grainire mbeca no uria watangathwo mundu akona ngatariguo naguo ni atiriri ni wega kumenya ati wira wa wendia miguda no biashara ta biashara ringi na to ithio tutangathaga no wona nginya kok andia soda magitangatha TV-ini na ni koko gutikire mundu to soda yo matuko mothe ni ati mundu atangathagwo kenda hihi kwa na information ya ndo mataroi kana ona kuririkania ndo to ringi uko ndandu maririkania ati ndu no uri ho no horo cio raigwo kirwo ri na je wa mwita Isaac Salmon Isaac Chance Isaac Chance umuri atiriri undu ucio raigwo akiuga ringi ati ni uragathiririo na ni urerwo ri no ukorwo tari ho umuthi no ucio ni undu gukinyanira matuko maroka tari fara icio raigwo ciothe ikirwo ni uraigwo fara icio irerwo igatemwo the Great Eastern Bypass na andu makoerera tari mzaha makona tari uhoro wa ma hano tore tweragwo Eastern Bypass ni gutemwo miaka yari ho miaka 10 methiru no ngiroro umuthi ri ni atemirwo the Great Eastern Bypass ni fara icoretwo already nethime uguo tikindu kireciririo ungirora mafu-ini ya Ministry of Lands iho ni njikire na koguo matuko magukari fara iyo ni gukorwo iho na nikio ndira andu ati mundu mugire ni atengere riu athie tene maundu matana bata muno uguo ukinye ku riu hindi no migunda irahota kugurika tondu miaka ingi iri tatu igikinya ri tugakorwo tukiagia toguo turari horo wa bypass haya gikorwo ni ndurantana na jwe mwiroreri ni ngoda ukurikania ati governor wa Nyeri mheshimiwa Wahome Gakuru ni aima mutini kana ni kumana mutino wa farafara rushini ruo muthi hari handete o Kabati farafara ya Murang'a guka farafara ya Thika Murang'a na ni rushini ruo muthi na thaici kanjo ya magavana ni kwiharire haria nigetha yoe mundu gwitwo Wahome Gakuru nigetha murehe guku Nairobi imurehe Nairobi Hospital nigetha akirehwo na njira ya ndege arutwo kuma nocio wa Thika tondu thaici Thika level 5 ni kwararigitwo na aima kana ahutirio ni mutino cio rucini agiuka kuma mwena wa Nakuru Nyeri no ni haria handu hetagwo Kabati na maundu mwanya kana ohoro uri rathio tukinyagira tuthi na mbere gukumenyithia nigetha ukimenya uria kuragithie na kama ndigicire hikana ukire no horo iwegie kana he undu wakorwo waigua wegie mheshimiwa Wahome Gakuru ndu waigua no uguo waturaga haya ni gukorwo agitwarwo thibitari haya riu mundu gwitwo Kanyi ni ndona andu ingi morite ciria nyingi muno na kama no araiga ati na kama no omeraga ati broker iria agira memory ya kindu kirendio ati broker igigwa na hana ni haredio kamugunda mugunda ucio undu ucio gatuma kindu kiongerereke na mundu wa kawaida akari muginya ni kuriha na kitu kimeheria tondu hau niho mariagira na kura iyo no wira acio thini wa process ya uguri wa migunda ri me haria makoragwo na meruruya mapreaga tutingi maigi no tutuga matiri na fata no ni goda kura atiri kindu kia fata muno ni ati na kimundu rendi mugunda wake ri aka decide ni broker muthemba gani arakihe wira wake tondu kuri ingi nao maikoretwo magicenga andu ugakora no uheire mundu wira agacoka gacagacaini ukona ringi wewe ndakwendia mugunda waku no kagale mone kwendia ni ndo wa mbeca ri mongereire tondu rafangite urendia 500 ni ekira 800 ugakora aguria githemba kiu nao matiri ho urenda kwendia wina gathina ukanina mwaka utari wendia mugunda ucio koguo no wega muno onayo kihe mundu wira ri cagura mundu uramenya atiri ti mundu urenda kuria muno thank you muno ti mundu urenda kuria muno aria hanini kama ndu mwendete muno horo akigirira ni tukorora na heciri irorio muno tabe mundu woria ciria na ndamina mundu gwitwo Mose hekire kiori ha kia mundu gwitwo wa share certificate mundu na share certificate ya safe na ndaguhe muno ni tuge atiriri ni gukuringana ni kura hero share certificate ni igienda muno ko encourage andu muno ko hoteka ugurage mugunda wina title deed to title deed is the neo legal neo document ya thirikari ra recognize
no cia certificate gwe kundu gaikora migunda yo ndiri yaheo title migunda yothe uguo no ukiuge mundu ucio no akiigue comfortable however no wega gukinyira wona niki kirakigiria heo title tondu eventually muhego cia certificate mugunda warikia kwendo mugakiheo title thank you muno na mete matigititikire guthina mbere thank you muno mundu gwitwokani na ni wega muno ndu wa gwithomithia makiria uhoro ucio wegie uguri wa migunda na ni ndina kindu kingi nguongerera tiga gukuririkania ati mweshimwa governor wa Nyeri mundu gwitwo wa Homwa Gakuru ni ekuhutitio ni mutino wa barabara na thaicera heo urigitani kuria kundu gugwitwo Thika level 5 nigetha Kajiama governor icoke kumuoya imurehe huko Nairobi nigetha agethie na mbere na gukirigitwo makiria no horo makiria tuguthitwo kumanyithagia mohorani meto mokete njitagwo Njoroge wa Githingiri na kindu kingi ngiongerera yo kwendera wira uri mwega wa tabarĩra itigarĩte guku kwa Inooro TV Thengio muno